Ndeto ya kĩeha na yatiga aingĩ me very concerned nĩrĩkĩte kũhanĩkĩra cukuru ya Nairobi, na this comes o rĩrĩ arakoretwo ena gĩthagathago nenda-inĩ mena his wife ũĩkaine ta Kezia. Nĩmarakoretwo magĩtrend na magĩcokanĩria ona nginya magĩũkanĩrĩra live nenda-inĩ na makĩonekana as though things may not be going too well. Na mafans ao arĩa marakoretwo magĩbuatĩrĩra ndeto ĩno yao, aingĩ ao nĩmarakoretwo magĩkiuga it would be wise for them to take things kana to settle things off social media. No rĩu kũrĩ Waĩra ndũmĩrĩri ya kũmakania na ya kĩeha nĩrakorirwo ĩkĩrekererio kũgerera official page ya cukuru ya Nairobi nĩ mũndũ ugĩte atĩ nĩ manager wa cukuru ya Nairobi na he had some sad news to share about cukuru, akiuga atĩ cukuru nĩakorwo wa collapse na gũcoka gũtengerio thibitarĩ, and this after him having an issue and disagreement on phone with someone concerning his wife, na niho cukuru arakorirwo wa kwaga kwĩigua na aracoka kũhanyũkio thibitarĩ kũrĩa araikarire mũno atekwĩigua, na it has not yet been shared kana updated kana nĩaracokire kwĩigua, but cukuru ya Nairobi was rushed to hospital. Na Akenya na mafans gũkorwo makĩamũkĩra ndeto ĩno, rushing to the comments, aingĩ mũno monanĩtio kũmakio kwao nĩ ndeto ĩno, and also the state that cukuru ya Nairobi appeared to be in, tondũ mbica iria aracokire kũrekererio cukuru ya Nairobi nĩaronekana biũ akomete ũrĩrĩ thibitarĩ-inĩ na atekwĩigua. No oho angĩ nĩmonanĩtie nganja ciao na ndeto ĩno, angĩ magĩkiuga it could be a song loading, a new song, na nĩ video ya rwĩmbo maracutagi. No Muigai Junior nĩacokete akeyumĩria, ona nginya Macro Kachupa ũrarekereirie ndeto ĩno, othe magĩkiuga aca, it is nothing to do with a song, it is not acting, it is not a video, aca cukuru ya Nairobi thibitarĩ. Na kũringana na ndũmĩrĩri Muigai Junior arakorirwo akĩrekereria nĩonanĩtie as though cukuru ya Nairobi is suffering from blood pressure, tondũ arakorirwo agĩkiuga mafans na Akenya matige gũkorwo makĩhana ta maroya ũndũ ũyũ na ũhũthũ, agĩkiuga pressure kills, na akĩmwendithĩria kũhona kwa naihenya na tukĩmũhoera kũhona kwa naihenya. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.